Bururi ni ukunikitwo ni itu ria kieha kurumirira gikuo kia munene wa MBIRARU General Francis OGOLLA na maabitha angi anene ya MBIRARU miaraho ya umuthi kurumirira mutino wa ndege uria hanikire muhaka-ini wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na West Pokot. OGOLLA uma hamwe na maabitha angi anene ya MBIRARU ndege-ini ino irerekana yuma na andu 14 thiini. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu, ndege no ya KIBIRIRIKI iguire ndagika nini thutha wa kumbuka kuma kiharo-ini gia cukuru wa muthingi wa Cheptulei riria cokire kugwa na gututhuka mwaki. Do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces. OGOLLA amurirwo ta munene wa MBIRARU tariki 28 mweri wa kana mwaka wa 2023 guthinga ithenya ria uria wari munene wake General Robert Kibochi thutha wake kurikia itena riake ria miaka 3. Hau kabere OGOLLA ari munene wa MBIRARU ciarera-ini gatagate ka mwaka wa 2018 nginyagia 2021 na mbere yo akoretwo anyitiriire iturwa nene cia MBIRARU ari ni hamwe na munini wa commander wa Air Force, base commander wa Laikipia Air Base na munene wa ndege cia bara. OGOLLA igirire ruhonge-ini rwa MBIRARU miaka 40 mihituku na agithomera gutwarithia ndege cia bara guku bururi-ini na mabururi-ini ma Amerika na Faranja. Hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2022 OGOLLA ni umwe wa maabitha kanjo ya ugitiri aria amerikanaga ni magiragia guthingiriria muikariri gitwa wa kamiti ya ithurano na mihaka avoge maumirira ma githurano kiu na ateanirio hotani wa William RUTO niguo Raila Odinga anirirwo ta muhotani kana githurano gicokerwo. Hadi ni Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi.